Oharora haha shape eno ri. Kuma haha ri. Hena shape kihana kia kiogo kia ng'ombe. Ye kuri. Haha bica hakiri na kiria bica haha mbere yakwa. Kiria urona tha ici. Kiria ndona tha ici. Yes, ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa nyendete muno. Ni ndi mwega muno makiria. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Platform ini no Ngai atuheire na ngwiraga we ukeigua we haria hagireire. Karibu sana my friend, na ni ngwiraga ni ngwendete muno. Na ni wega ni undu wa gusubscribe no thie na mbere we utasubscribe ete witikira gusubscribe na etikira gutwiroragira oro muthenya tondu tukurehagira maundu mega muno makiria. Itanathie muno witikire gwenderie broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ningenaga muno ni kambuni ino tondu ni yetikirire kwihokeka no na nie magituma ndihokwo ni andu tondu reke ngwire kono njuke hate gwenderie broti cicoke cirehe issue thina munene muno ungikorwo wi kurenie. Ru ningenaga muno riria ndona twendetie broti cia Tayari na ngaigua taito ni ciauma na ngaigua kuma riria ndambirie kuruta wira na kambuni no gutire mundu uri watunywo kana akagererio njira njuru. Andu othe ni makoragwo maiganirite, mundu athie site akaiganira akona kirenderio akona ni kiega, so ningenagira Tayari muno. Hena project ndirari nayo, hena broti ndirakwendeirie ya kundu twitaga Matu Kabati phase 2. Was it phase 2 or phase 3? Phase 3. Na gikwira ndiri na tufroti tuingi, ndari ona tufroti tunini muno, na titheru tufroti tu ndatwanirire haha tugitharano na tugithira. Na ni kuri andu ndiragetigirwo nao makinjira Simon ni ndendaga broti kundu kuu no rutondo ni ciathire ndui uria gwika. Director aranjira ena kamugunda kange atigitie hau gake o gake tu kau kari gake no aranjira ni undu wa customer yaku Simon ni ngumanengera no nako gatirari kanene, actually karari ukaika kamwe turari utuika twiri, that is na aria ndirakigite haria ri ni maroire aria maroire andu ta 10 na ndiragetigwo na tufroti kindu tunana uguo na ni tundu ndirenda gugwitira ndina tufroti tunana na tundu twihegega tondu kuma kabati ile ya Matu uku walk like 1.5 km ukinye haria mugunda ucio ri uguo wi hakuhi na town iyo ya kabati ya Matu na farafara ni njega pio ku ni njui ni muyo na aria marathire marona mugunda ucio ona matinaria ni maronire ni kundu kwega fio, ni kundu gukurite wega na broti ici ni cia 50 by 100. I have just 8 of them na ndirakwenderia shiringi ngiri igana rimwe ria 35, 135 Kenya shillings. Ngiri igana rimwe ria 35 mundu agura cash na bagura na kindu twitaga installment plan ciguka ngiri igana ria 55. Wigirire deposit ya ngiri 50, balance uri hena mieri 6. Watu wa Gulf mko wapi? Ni njui tutu ni muchanga mukagira muno na ihenya muno wihike ugure twiri na ni njui ni tuguthirwo na ihenya tondu taru he mundu kuhuriria kanjira ni arenda kurithia ngukuna kuu na nawe ende athie oneka no anyitithanie tuothe. Riu we ungi wa gikara hau ukora ni tuoyo no riu ungigitengera na ihenya ri ni ugukorerera na kundu kuria ngwira gatiri waku ni mwega, thitima ciekuo, mai, kila kitu iko huko. Na we hihi ungikienda gwaka guku area cia Ruiru kana Kiambu kana Nairobi, ndina broti ndirakwenderia haha Mwalimu Farm o ndagika nini kuma Rwai kana ndagika nini kuma Ruiru town. Broti ci ndirakwenderia ciringi 850, broti cia 50 by 100 kundu riu kwega ungigura na wake immediately tondu ni gwakitwo kwina andu maraikara ku. It's a very nice estate. Egakwenderia 850 wagura cash na we urenda kugura na kindu twitaga installment ciuka 900 wabe wigirire deposit ya shiringi 300, balance urehe na mieri 6. We karibu sana. For more information hurana beno ya Tayari 0715999909 kana hihi no ugicere kuria office-ini cito cikoragwo kuria Thika. Ukigira Thika ni ngwiraga waigiro stage ya gatito hau ni ukuona petrol station ya Shell, waho mbere ni ukuona building itago Mco Plaza Building uthie ku third floor room 302 ni gukoragwo office ya Tayari ku. Hapa Tayari tuko tayari na ona nini ngukwiraga no hurira na 0724333313 0724333313 na ngwiraga ni namba yakwa nguheaga na ngakwira no hurire tondu kambuni ino ni ndimihokete nikio ngwiraga ona ni no hurire when kwae. So karibuni sana, ndina mugeni wa Jerera muthenya wa umuthi all the way from Nyandarua kaniko.
Nyandarua na nä agåkorwo agä tå geithia atwä re marĩtwa make na tå thikä rie rũgano rwake na nä ngwenda kuga atä maå ndå marä a gå kä aria ti må rå gamo wakwa niä na ti må rå gamo wa mä tambo ä no itå nä må rå gamo wake we mwene kiumbe. So karibu sana tusikize huyu mgeni alicho nacho cha kunena nasi. Thank you so much. So karibu sana muthuri. Thank you. Ni harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Michael wa Mũgĩ wa Ng'ang'a. Michael wa Mũgĩ wa Ng'ang'a. No ithe ndũkĩongerera thauti. Njongerere thauti. Njĩtagwo Michael wa Mũgĩ wa Ng'ang'a. Gũciarwo ndaciarĩirwo kũu mũciĩ Kĩrĩmara Nyandarua. Okay. Kũu Ndaragwa. Ndaragwa. Kũu nĩkuo ciarĩirwo. Ndaciarwo rĩ ngĩrerwo o ta ciana iria ingĩ. Ngĩkũra ngĩingĩra nursery hau o Kĩrĩmara. Okay. Ngĩthiĩ primary wa Ngũi primary. Wa Ngũi primary. Wa Ngũi primary. Harĩa ndathomire nginya kĩrathi kĩa 7. Gũkinya kĩrathi kĩa 7 rĩ hau neho o ta ũrĩa ũĩ gũtiagaga ngucanio cia mĩciĩ. Mathe makĩrehana igũrũ na baba. Okay. Rĩu marehana igũrũ rĩ githĩ ti mathe acoke mũciĩ kwao. Rĩu ithuĩ twatigirwo na my brother. Okay. Kũu mũciĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ona ndĩ 7 tũgĩthoma. Rĩu rĩrĩa cukuru yahingirwo rĩ tũkĩra na my brother atĩrĩrĩ tondũ hena mbeca twerĩtwo tuoe-rĩ he kũndũ mami arutaga wĩra gwa Kabumiria. Rĩu mbeca citiaumĩte agĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa ciaumire rĩ tũkĩra na my brother atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ kũndũ na kũrĩa mami mathire. Okay. Tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ okay tũkĩmakora tũgĩkora tondũ marĩ gwa cũcũ. Rĩu tũkĩmakora. No environment ya kũu ndĩarĩ bado njega. Tondũ warora rĩu okorwo nĩ mĩrĩre rĩu ni ndakwansa kĩrĩa kĩandakaririe mũno nĩ atĩ ndathire ngĩcokio class 6 na ndarĩ 7 ngĩigua ũru. Rĩu no ngiuga nĩ sawa ngĩthoma. Rĩrĩa twahingire cukuru rĩ ngiuga atĩrĩrĩ auntie rĩ twaikara na auntie rĩ cũcũ witũ ndarĩ ho. Okay. Twaikara na auntie. Auntie twaikara nake rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩmĩrai gathara gaka nĩngũmũhe kĩndũ kĩnini. Okay. Nona rĩu rĩ tũkĩrĩmĩra thara na tũkĩrĩkia. Rĩu nĩ kĩrĩa ndaheirwo rĩ ndamerire rĩu niĩ mũtikanengere mbeca icio. Mbeca icio rĩ nĩcio ngũcoka nacio gwĩ baba. Niĩ nĩ ngũthiĩ gwĩ baba rĩu njoke na kũu mũciĩ. Na matiarĩ na nganja kana kĩ gũtiarĩ ũndũ makĩnjĩra okorwo nĩguo wona nĩ wega rĩ. No auntie nĩ anjũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ũretengana na ciana iria ingĩ. Rĩu rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu no rĩu rĩ baba kũrĩa rĩ okay baba okay arĩ bundi wa mĩako. Okay. No thĩna wake rĩ mbeca iria arĩhagwo rĩ nĩ anyuaga mũno. Okay. Rĩu ndahota nginya gũtwĩka atĩ okorwo nĩ irio gũtũhe irio ndahotaga. Mwana no nĩ kũnyua. Rĩu rĩ niĩ ndĩngĩciria atĩrĩrĩ na githĩ to njoke gwĩ baba tũkagiginyane. Akiuga no sawa. Na aya matiangararirie kĩnjĩra okorwo nĩguo weciria rĩ no na auntie nĩ aranjũria nĩkĩ gĩatũma wĩtenge na ciana iria ingĩ. Okay. We weciria atĩa nĩkĩ arĩ we. Ngĩmana nĩ sawa. Rĩu rĩ niĩ rĩ okay ndiatindire ngĩmatarĩria rũgano rũingĩ kana kĩ makĩnjĩtĩkĩria tũgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ nĩ ngũririkana ndarĩ ona site yakwa njega mũno. Okay. Tendo nĩ ndonaga hĩndĩ ĩyo. Okay. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩ ndonire baba Ndaragwa taũni no ndiamwarĩirie. Ngĩthiĩ nyinũkĩte. Rĩrĩa ndakinyire mũciĩ rĩ rĩu ngĩkora mũciĩ ũrĩa kwahanire nyũmba yani nĩ kũndũ gũtaikaragwo rĩu kũhana ũguo. Ngiuga atĩrĩrĩ tondũ cũcũ wekuo rĩ tũgũikara na cũcũ. Nĩwona rĩu ngĩthamia gĩtanda kĩmwe
na tondu cucu ikaraga nyumba ya cucu ikaraga riko ria ndoro na ria nyeki no ria na turumu twiri no cucu we aikaraga kanyumba kangi kari kando ka mabati kagite na mabati. Riu kiuga atiriri ndikara turikara na cucu guku ni ndokira ngathi cukuru ngoka ngeka uria kaundu karia ingihota guku mucii na tukiguithania na cucu uguo uyu cucu wira wake wari wa kuhe irio o irio tu ni ngokira ngathi cukuru ngauma cukuru. In fact ndacoka mucii baba ni akenire muno na akinjokia cukuru kwanza ndathire ngicoka 7 Okuri urari okuria ndaturaga tondu nwana ndaumire ndaragwa ndathi kuria Nyeri ngicokio 6 undu ucio ndwangenirie. Riu ndacoka guku kwa mutheri anjokirie 7 ngikena muno ngianjia guthoma o kama kawaida no ndathire baba ni anjuririe atiriri kuria ri watiga mahana atia ndatiga matai na urue no magweterei no we wetereirwo. Riu ri baba agibanga nigethagire amathi riu ni no aturi ona cucu guku okay tugikana na cucu we utuku umwe ri ngirota ngomete na kuku wa cucu riu riko ru na kuthini ngirota ukomete riko tondu ndakoma riko rumu ya riko ria rumu igiri ndakoma rumu imwe na eno ingi ni ithu twarugagira ru na cucu ngirota ni kiki undu kihana ta atia tondu ni ndonire ihiga kuma iguru kuma matu-ini rigana atia ihiga rinene ria guka kumonda thi ndoria riu we hindi wigana atia hindi ndi munini ngirika boy kanini riu ndi ndonire tari uhoro wa ma tondu ndiamenya kana ni kurota kana ni uhoro wa ma ngirota riu ni ndona ihiga ni guikuruka ri ngiuga reke njehere reke njurire ihiga ririku riri na ngiuma ngicuka gitanda ngioya nguo ngigirira kiande makuo riu ni gukuja na kuja mirengeti ndaigirira kiande ni kuma ndirauma ngiuma nja ndauma nja ri ngirigwala kaidiku tondu ndaigire heho ndaigire heho ngirigwala kaidiku aga ngigurumuka rikuru ni niki kuguthiaga wikora wija ngicoka nyumba na ngihinga na ngithi na ngikoma ngiciria horo undu ucio ndarota atia uguo ni atia no ngiuga no sawa tondu no kona kirota uria mundu arotaga tondu ni njiguaga kwi mundu ukiraga athia kau na ngutuku na ari o kiroto-ini akiuga no sawa. Riu ri kumbe undu ni ucoka ukiohanike aria mathi riu baba athi na kuria ri ni ikarire athi nako na kuria Nyeri riu no ni aguthie ni ehari o riu ndoka ndamutaria uga no ri ndimane wetereirwo kuria ri agiuka riu agibanga agithie Nyeri ni twatigwo na cucu twatigwo na cucu ri riu ri eti okay ndarota riu thwa kurota kiroto kiu ri baba githe ndathie Nyeri nani ndarota twina cucu guku githe kumbe baba athi kuria naikarire ni nani turi ona cucu guku na no ndirathi cukuru na ngacoka na gutira thina na no ndirathi okay mugunda gwitu ri ni kuhanditwo mbembe no ciahandĩirwo ria-inĩ rĩu ndaumĩra cukuru ndathiaga ngamunya ria ũguo rĩu rĩ baba oka rĩ tondũ nĩ acokire na agĩcoka na mathĩ rĩ niĩ tũrĩ ona cũcũ gũkũ rĩu ngĩthama gũkũ gwa cũcũ tondũ aya nĩ magĩũka tũgĩcoka mũciĩ gĩthiĩ ngĩikara mũciĩ nona ndĩrĩ o 7 rĩu rĩ ndanyua cai mũciĩ rĩ ngĩthiĩ cukuru rĩ ngatahĩka ngarigwo ala nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndanyua cai kana ndarĩa rĩngĩ tokorwo nĩ irio ngĩthiĩ cukuru ngatahĩka ngarigwo mũno nĩ ũhoro ũcio o ũguo ndarotie kĩroto kĩrĩa rĩ
no kira kana tigwo maitho makwa mathire makuhiriirie ni tugokira to mothe ngamera atiri tondu kuria thiä tukoo mweno murima uyu na murima uyu ungi ni kieni gukona kwa indo ru kwari kieni kinene biu ngamera no amenya ru kuria murimo kuria tamenya ndirona haria handu hare na mahinga he kundu kwari na meruai ngamera ru ri no amenya meruai ni ndirona no o makahuthiriria kaundu gaka in fact mona atari o kaundu oguo haya ondo gioka tari itherũ no gioka gituika ma nginya okone mabuku ngiaga kuona ndambire kwaga bodi kwa kuona bodi riu agakorwo no mundu athire athomere na ni nyandike noti haha tuika kigeranio gĩa gũthiĩ itire niĩ hĩndĩ ĩyo ndahotereirio biũ ndiahotire gũthiĩ iti ndiahĩtũkire no tini ndarĩ ndĩ nyiki twarĩ andũ kadhaa arĩa tũtathire class 8 niĩ nĩ ndaiguire ũru tondũ rĩu nĩwana ndathama Nyĩrĩ njoke njũarwo 7 na rĩu nĩ ndoka na ndacoke 7 na nona rĩu thaa ici rĩ ndirathoma ngĩikara mũciĩ he mwarimũ arĩ head teacher etagwo Mr. Kithe Mr. Kithe monana na baba rĩ tondũ nĩ monanaga rĩ baba rĩrĩa athiĩte mĩako rĩ ndaragwa taũni rĩ kamwĩra aca mwanake ũcio waku rĩ mwethere cukuru rĩ ĩno ya andũ aya makona mawathe tondũ ndarona baba kamwĩra aca tigana ũcio nĩ gwĩtua ũcio tigana nake nĩ gwĩtua tuaga ũcio nĩ onaga okay nĩ sawa rĩu rĩ niĩ rĩ nĩngĩke atĩa tondũ rĩu okay mami nĩ ageria ku understand no ageria kwarĩria baba rĩ baba ndangĩigua rĩu nĩ ndagĩikara mũciĩ rĩu tondũ ona ndathi cukuru ndirandĩka tondũ ndirahota kwandĩka nginya noti ndirahota kwandĩka nginya ibuku tondũ ndandĩka okay okorwo nĩ mathabu rĩ mathabu ibuku rĩa mathabu ndĩtia na tũboxi ni ndirahota gũthimithia kwandĩka boxi thĩiniĩ aca ndĩrandĩka nyandĩke nona rĩu na mwarimũ akĩona atĩrĩrĩ ona gũtinda ngĩthiĩ cukuru no wĩra wa tũhũ kaba njikarĩte mũciĩ tondũ rĩu rĩ he hĩndĩ gwakinyire nginya akĩnjĩra we ũkaga tu cukuru ũgathikĩrĩria rĩu ndathi cukuru gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria kĩ na agĩkorwo kĩgeranio ndingahota kwandĩka akĩona nĩ wega njikare mũciĩ na ngiuga nĩ sawa ngĩikare mũciĩ ikara mũciĩ we gwa kahinda we hĩndĩ ĩmwe gũgĩũka kĩrĩa gũgĩũka ĩno free medical handũ hetagwo wĩyũmĩrĩrie kana njikaze guoko rĩ okay mami nĩ erirwo nĩ andũ nĩ hana kliniki yoka njikaze na ndũtware mwana ndũtware ũyũ athiĩ akarorwo ndũtware wa mũgĩ athiĩ akarorwo mami tũkĩoyana nginya njikaze ngĩthimwo ndĩ class 7 rĩ ndĩ gũkũ wa Wangũi rĩ nĩ ndathiĩte gũtema mũtĩ wa kĩrĩa mũtĩ ũyũ wa kariaria ũrĩ umaga kĩria kĩa ngamu rĩu ũgekĩra ibuku no nĩ rĩa ndũgĩire karitho hanini no ngĩthigitha ũrĩa mũndũ athigithaga ũguo no gatu ũcio ti ũndũ nona rĩu ndathi manjũririe kuma rĩrĩa warĩ mũnini rĩ nĩ kĩ ũgereire okay rĩu ngĩririkana no tokorwo karia kau nĩko kaingire gĩthũkia maitho makwa nona rĩu ngĩkĩra ndagĩtarĩ ũguo ndagĩtarĩ akĩamba ndagĩtarĩ athambia maitho anjĩkĩraga ndawa akanjĩra hinge maitho ndore igũrũ ngara igũrũ ndawa ndũrũ ndawa nginya yatũmaga nginya njite maithori rĩu rĩ ngĩandĩkĩrwo kiriniki rĩu ngĩanjia kiriniki Nyĩrĩ twathi na mũkũrũ kiriniki Nyĩrĩ atĩa o mweri Nyĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu nona nĩguo kũmwe tondũ mũkũrũ nĩwe ũroretwo igũrũ rĩu okay ndikuga no niĩ twĩtware ya mami tondũ niĩ ndikĩũĩ kana nĩ agĩteithagio na harĩa thutha wa hema ndiũĩ niĩ hakwa no niĩ ũrĩa njũĩ rĩ mathe arĩ magia agatigĩrĩra
niona tigiti wakwa wa kundwara Nyeri kliniki Okay. ngathi kliniki ngathambio maitho makarora na tunyamu tungi maroraga natuo matirona thina no na hindi nditete site biu hindi ni ndirona nditete site biu hindi tigana ibuku itarona ri gutie kindu kingi itarona Okay. Leo gikara maisha macio magothia kliniki nginya ngihana ta ndamenyera githomo ndatigire riu ngihana ta mundu wamenyera maisha macio riu yani ndiona yani ona ndaga guthoma ri ndiona tari o kawaida tondu ndiona ndiragithaka na ciana iria ingi ndio ni undu gucoka ukeo ni cost baadaye tondu hindi imwe ri my brother agioka mucii oka ri agikora ni ndoragwo kliniki we hindi waikaraga Nairobi agikora ni ndoragwo kliniki na tuthiaga o mweri akira mathe tiriri ke nguhurukie reke thina mwana ki uyu Nairobi ri ndimutwarage kliniki Kikuyu tondu maitho make mahota kwagira nagiuga ni sawa tugethi Nairobi ri akiambia kundwara kliniki ku Kikuyu riu brother yaku riu brother yakwa twathire kliniki ta igiri ni ndi Nairobi ri ni ndariagwo muno ni mutwe muno in fact ndaigaga mai na karai na gakacibũ riu gakuhura uthio tondu ni wahiuha muno ngahura uguo uthio wothe ngahura uthio wothe thutha wa ndagika imwe uthio ni umire ngirigo riu ri ni maisha mariku maya riu ri ngirwara ndio kuu gwake ndathi Kikuyu makinjira atiriri nurabatara mbica ya kiongo tumenye thina waku hari uri ona na riria ndatwaragwo ni mukuru thibitari kuria Nyeri ri nao ni matwire atiriri uyu ri ndagika ya muthia ri ni arihurwo mbica tuone kana thina wi maitho kana thina wi kiongo riu ri kuria ndiandikirwo mbica Kikuyu my brother ndari mbia onaga ucio irio na cia nyumba riu ri etinjikare ku gwake o uguo ngirwara ni ngirwara riu ngiremwo nginya ni gwitwara niona ku gwake ri warwara ku ndarwara mutwe ndiahota nginya kwiyukiria riu ati no okonita irio no ndire ngomete kana heo nyitireirwo ngirwara ku gwake ngikara ku gwake muno riu ri akihura thimu mucii akiuga riu uyu ni arawarire na tutire na ni ndirio ni okay ni ndigeretio haria ingihota kumutwara thibitari kuria Kikuyu garemo no twetio mbica ri ni ngiremwo ni kumutwaraga no riu thaici ni murwaru ndarahota nginya gwitwara makiuga reke murehe na mucii riu ndokire ngionaga ndokire ngitwaraga riu ndacoka itekuona na itegwitwara tondu ndikwa my brother kuniko ndarwarire serious murimu uria riu serious ndirahota kwikira nginya undu ndirikanaga ndiku gwake ri heka boy keho ka my cousin kau niko kadwaraga okorwo ni kioro niko gathia riu ringi gatindiruka ngagwa riu ningi gukira ni thina tono njukire riu na cuma no ndinyitire cuma uguo njukire ngikara na ruo riu my brother githide kukindwara mucii andwara mucii ri in fact ona andu mucii ri madorire makianjia kuriranira ni ri niki ni uria hana tondu aigirwo njikaze ri uigirwo
Dauma Nairobi ndatwarirwo ndaigĩirwo mũciĩ harĩa ndaigĩirwo rĩ nĩ ngari rĩ ndaigĩirwo njikaze ndaigwo njikaze rĩ ndathire nĩ gũkuo ndakuagwo ndathire nguĩtwo nĩ andũ ndirikanaga ona rĩu ona mũthuri ũmwe wĩtagwo ithe wa Kĩarie nginya ũmũthĩ ũyũ nĩandirikanagia nĩwaririkana ũkiuma Nairobi ũrĩa wokire ũhana wokire ũkuanĩirwo ngakĩigua ũru no ndaririkana ũhoro ũcio ngaigua ũru mũno magĩharĩria harambĩ harambĩ kĩharĩrĩrio na ngĩtwarwo rĩu mbica ndambia kũhũrwo mbica ya mũgongo tondũ kuoneka spinal cord tarĩ yo ĩna thĩna mathi rĩu ndahũrwo mbica ya mũgongo rĩ gũgĩtuĩka thĩna ndũrĩ mũgongo thĩna wĩ kĩongo ĩtihũrwo mbica ya kĩongo ndahũrwo mbica ya kĩongo rĩ ĩtirĩ o wonekire thĩna twatwara mbica rĩ ũrĩa watwĩtĩtie mbica rĩ gũgĩtuĩka thĩna wothe wĩ kĩongo na mwana ũyũ rĩ no atwarirwo Kenyatta ngĩtwarwo Kenyatta in fact ona tũticacokire na mũciĩ ndathire ndwarĩtwo thibitarĩ tondũ maugire nĩ emergency ngĩthiĩ Kenyatta rĩu kũu ndĩ Kenyatta rĩ okay ndekirwo operation na ngĩkĩrwo mũberethi ndekirwo mũberethi rĩ rĩu kũu nĩko ndambĩrĩirie kuona vituko rĩu ndekirwo mũberethi ngomete nĩ mũberethi wa haha mũberethi ũyũ ndekirwo haha wake ndekirwo haha kuma kĩongo ũgĩikũrũka ũguo ũkĩte nginya haha nginya gũkũ rĩu ũcio warĩ wa kũruta maĩ kĩongo tondũ gwatuĩkire kwĩna tombo-inĩ rĩ kwĩna kamũberethi kamũkia gatuĩkĩte nĩko gatũmĩte maĩ marahe tombo-inĩ rĩu nĩkĩo nginya itarathiĩ na gũgĩtuĩka kwĩna growth ona rĩu gũgĩtuĩka nyambe ndutwo maĩ growth nĩgũcoka ĩrutwo baadaye ngĩkwo operation rĩu ngomete Kenyatta rĩ ndĩ thibitarĩ ngomete rĩ ndĩ gĩtanda-inĩ rĩ ngonaga maũndũ matarĩ ma kawaida rĩu ngonaga okorwo nĩ ngonaga nderi yani ngomete ũguo rĩ ona hingĩte maitho na hingũrĩtie ngonaga nderi cihũrĩte gũkũ tarĩ kũndũ ndĩ kũihũrĩte nderi ngarigwo mũno nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ hĩndĩ ona ndioe ni nginya kũhoya ningĩ ngona njũkĩ nyingĩ o hakira handũ hena njũkĩ na nĩndonaga pia nĩndonaga nyoka nene mũno uraciona gũkũ rĩu nona rĩu nĩgũkoma ngomete na ngara ũguo rĩu ndarora ũguo rĩ ũrĩa mũndũ aroraga ũguo rĩ ngona nyoka nene ũrũcio ũkandigithia mũno indo icio ithatũ nĩcio ciathiũrũrũkaga kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire kuma kũu mami oka kũndora rĩ ndamũtarĩria rĩ tondũ nginya nĩhokaga mũndũ no mũndũ ũyũ ndaranjarĩria nĩoka ngamwarĩria ni ndona ngona ũyũ nĩ mũndũ ngamwarĩria no ndaranjarĩria aca ndaranjarĩria ndagere gwĩciria no ũyũ rĩ ndiramenya no ndona he mũndũ woka rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ngiuma Kenyatta no nĩndahoyaga mũno ndahoyaga ndĩ kũu onokorwo ndioĩ kũhoya rĩ nĩnderaga Ngai mwathani tondũ nĩũrona kũmakio nĩ kĩũndũ yani ũkorwo na kĩũndũ ũkamaka ũkarigwo Ngai rĩu nĩ ndũ ici rĩu nginya hekinya hĩndĩ ngiuma Kenyatta ngĩthiĩ mũciĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ maica magĩcenjia rĩu ndirona
na riu handu ha kuona indo iria ndona ndi Kenyatta ri cigicenjia riu hagiuka indo iria nyonaga nginya umuthi uyu nginya umuthi uyu ireko umuthi uyu ri taru ndorete uguo ri hakoragwo hena ruthingo mbere yakwa uguo na ruthingo rũu nĩruo rũgiragia nyone ruthingo hakoragwo na ruthingo yani nĩtarĩ video urona ũrĩa mũndũ acenjagia video gũcenjia video ithiaga ũguo rĩu ũrona ruthingo mbere yaku rĩu handũ hanyone rĩu ona hangĩũka kĩndũ haha rĩ handũ hanyone guoko gũkũ rĩ hena kĩrĩa kĩragirĩrĩria nyone nona na okay warora haha shape ĩno rĩ kuma haha rĩ hena gĩshape kĩhana kĩa kĩongo kĩa ng'ombe gĩkũ rĩu haha mbica hakĩrĩ na kĩrĩa mbica haha mbere yakwa kĩrĩa ũrona thaa ici kĩrĩa ndĩrona thaa ici haha rĩ hena yani muhanire wa kĩongo nĩ wa ng'ombe no ritho nĩ ta rĩa mũndũ yani nĩ ta ritho rĩa mũndũ alafu rĩu kanua rĩ handũ hawone magego rĩ hena kĩgĩkĩa gĩa tĩri kĩgũthĩkĩrĩtwo ũguo nona rĩu ũrona nyeki gũkũ ĩkiumĩra kanua thaa ici rĩu ũguo nĩguo ũrona thaa ici nĩguo ndĩrona kũu tahutia haha ĩyo nĩ microphone ngona haha ndeka ũguo ngona haha ndahinga maitho ngona haha maitho-inĩ mũndũ oka mbere yaku rĩu nĩkĩo kĩgiragia nyone kĩu nĩkĩo kĩgiragia nyone nyonaga cunguruma cia mahiga ngona yani tuindo tuingĩ takataka tuingĩ mũno nĩ ngiraga ũguo ngarigwo rĩu mwathani nĩ kũgũkũ ndathire nĩkĩ kĩarĩire kĩingĩ nĩkĩ kĩahana nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wonire ihiga rĩgĩikũrũka kuma hĩndĩ ndonire ihiga rĩgĩikũrũka rĩ maitho matiorire ũguo mokire makĩũraga o kahora magĩũka makĩũraga ngĩkinya kwa kuona ndaga kuona no rĩu ndakoma Kenyatta ngĩrwara mũrimũ nginya niĩ mwene yani ngarigagwo nĩkĩ nginya gĩthi kĩoro niĩ mwene ndiaiguaga ndakoraga niĩ nĩ thire kĩoro ona nginya hakuhĩ nginya ona matheni twahĩtanagia ndũngiuga ũtwarwo kĩoro nĩkĩo kĩreruta anti ona ndirikanagia ũmũthĩ ũyũ akanjĩra ũyũ batiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho tondũ we harĩa warorete o gĩkuũ-inĩ thaa ici kũrora ũguo rĩu kĩu nĩkĩo kĩgiragia nyone kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia nyone icunguruma cia mĩtĩ mahiga ũkona rĩu marangi yani takataka nona takataka wacamani na mũtumia ũngĩ harĩa anjũria nĩkĩ nginya ndaigua ũndũ ũcio wahinyĩrĩria ngoro yakwa mũno ũndũ ũcio wahinyĩrĩria ngoro yakwa tondũ ahuti ũguo anjĩra ona rĩu rĩ gĩthomo ngĩtiga gĩthomo githĩ ndiatiga na githĩ ndiathi na ndeka operation ndauma Kenyatta o niĩ mwene ndauga nĩ Ngai okay Ngai nĩ wagiria ngue tondũ ũcio ndwarĩgwo warĩ mũbango waku na ũguo noguo njugaga angĩkorwo Ngai nĩ ndarĩ ngue ndingĩakuire ndĩ nda ya maitũ tondũ nĩ wagiririe ngue ũgĩteka njuka mũhuro ũyũ waraga riũa nyonia ũtheri tu nyonia tu ũtheri rĩu rĩ rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ndĩ nyũmba ngona rĩu ta gwacenjia nona rĩu rĩngĩ nĩ ũtukũ ngona ta guoka mũndũ ũyũ rĩ ndageria kwĩre weciria nĩ mũndũ ainaganire ndiramenya ndiahota gũtaũkwo ũthiũ-inĩ wa andũ nona na ndĩ nyũmba weika nĩ nyumaga njogu ũtukũ
riu ndauma nja utuku ri riu indo ici cigiragia njike atiri nyone ri cigoka uguo wana Ngai kiundu kiragwikira nginya guoya nginya ngacoka nyumba kiundu kiragwikira guoya nginya ngacoka nyumba ngarigo ngae umare okay nida ngageria gutariria mami riu ndageria gutariria mami ri onake ndarataukwo ngera muhunjia nake rĩrĩa ndamwĩrire rĩ agerire onake akihoera akĩnja nĩ igũthira na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wacenjia nginya ũmũthĩ ũyũ okay mami nĩ akĩgeretie harĩa angĩhota tondũ nĩ ũrũgamaga naniĩ nĩ ũrũgamaga naniĩ hingo ciothe tondũ rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ yani gũtirĩ ũndũ ndĩĩkagĩra wana tondũ nginya mbeca ndingĩrora ũguo nyone ici nĩ mbeca ndingĩhota kuona mbeca ndingĩkwĩra okay coin nĩ ngũhota kũnyita ũguo njigue nĩ coin no ti ndingĩkwĩra ĩno nĩ igana kana ĩno nĩ ngiri kana ĩno nĩ cigana ndingĩhota okay rĩu rĩ nona rĩu mũkũrũ nona nĩ makĩhĩtania na mũthee na nĩ macokanwo magĩcokanwo ni ndĩraga gũthiĩ cukuru baba nĩ anyũrũria nakĩ nĩ sawa rĩu niĩ ngĩikara mũciĩ ndaikara mũciĩ rĩ ndauma thibitarĩ ngĩikara mũciĩ ndaikara mũciĩ rĩ nĩtĩ njikare kũu mũciĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreka in fact gwakĩaga ũguo ngarigwo kũrĩa tukarĩ tondũ nĩ kũrigwo rĩu nĩ atĩa wega mũtũrĩre ũyũ kaĩ nĩ atĩa Ngai rĩu nĩ gũikira ũguo ngahoya Ngai ngĩmwĩra rĩu Ngai mwathani nyonia njĩra ndagĩmara 207 rĩ ndagĩmara 207 ndagĩmara rĩ itirĩ kwarĩ na ngahĩha cia thutha wa ithurano ngĩikara mũciĩ ndaikara mũciĩ mũno rĩ o mũkũrũ makĩwahĩtania rĩngĩ na mũthee na mũkũrũ akiuma mũciĩ nona auma mũciĩ rĩ okay atũtigire niĩ na my brother nona atiganie na my brother rĩ agĩkua ciana ici nini ngĩigua nĩ sawa reke tũgĩikare gũkũ na my brother akĩona wĩra akĩndiga mũciĩ andigana mũthee ũrĩa akĩndigana mũthee rĩu niĩ kũu nĩ gũteceka rĩu ngarigagwo atĩrĩrĩ okay baba rĩmwe akaga kũinũka nĩ athiaga mĩaka ũguo akaga kũinũka rĩu rĩ okay nĩ ihoru mũciĩ nĩ niĩ ndĩ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ mũciĩ ũcio rĩu rĩ my brother rĩmwe agĩũka gũcera my brother karĩa kanini goka rĩrĩa agakorire ũrĩa ndĩrateceka rĩ okay hena mamunyinyi brother ya baba nĩ ena mũtumia rĩu kũ nĩ kũndathiaga ngehithia kũu hwainĩ ngĩoneka nĩ ngũkĩona gĩa kũrĩa rĩu rĩ ndĩa my brother okire rĩ ona ũyũ akiuga atĩrĩrĩ reke ndĩhĩre ũyũ tigiti mũthiĩ nake tondũ rĩu onake rĩu nĩona nĩ ngarama tondũ baba naona nĩ athire na ndakorwo na cuguri ciakwa ngĩikara mũciĩ rĩu nĩrĩo my brother akiuga nĩ sawa kĩmũrĩhĩre tigiti tũgĩthiĩ nake na kũu mũkũrũ athire na gũkũ mwena wa Endarasha ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩingĩrania na kanitha he mũtumia wetagwo wa Faith nĩwe wandwarire kanitha akĩndwara kanitha anyitaga guoko na nĩ mwena ũyũ ũngĩ na kamũtĩ tũgathiĩ kanitha etagwo Crisco hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ tũgĩcoka tũkĩnyitana ningĩ ngĩrutwo kũu ngĩnyitana mũtumia ũngĩ ngĩroka ũkahoerwo okorwo nĩwenda kuona twathiĩ rĩ he kanitha ũkoragwo na o hau Charity nĩkuo ndathiaga ngĩthiĩ ngĩhoerwo ndahoerwo rĩ ngĩtuĩka nĩ nguona ndionire
yonire maitho makwa matiacokire gĩkua ngoro ihũrwo nĩ ihoro tondũ ndathiaga mahoya nginya nĩ ndathiaga nginya kwĩhinga ndehingaga nĩ twehingaga twathiaga tũkehinga ta thikũ ithatũ tũkahoya twatuĩka Ngai nĩwe gũtema njĩra tondũ nĩ kanitha wa anabii Ngai gwakwa arathũkũrwo nĩ Ngai nĩ egũtema njĩra nĩ Ngai nĩ agĩteme njĩra hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩtĩkia Ngai ngĩona nĩ ma Ngai no eke kaũndũ we rĩu ngĩona nĩ maũndũ maya nĩ manemire niĩ niĩ no nengeire Ngai mũtũrĩre wakwa tondũ nĩndakiraga ũguo ngona rĩu ngĩrĩ wake gũkũ thĩ ĩno ona nĩ he hĩndĩ nginyagĩrĩrwo nĩ kĩhinda ngarigwo atĩrĩrĩ ti ndeithie mũkũrũ ti ndeithie gwitũ tikĩ ngĩrĩ wake nginya thaa ici ngeciria atĩrĩrĩ kana thiĩ ũguo ngũthwo nĩ ngari nĩ ngue tondũ rĩu rĩ ona ingĩkua hatirĩ na thĩna hatakĩ na thĩna ngũkwoheretie ũtakĩ na thĩna ndũrĩ na bamĩrĩ ndiĩ na bamĩrĩ ndiĩ na bamĩrĩ rĩu rĩ angĩkorwo niĩ ndi mwene ndirahota kũhe irio rĩ bamĩrĩ nĩngũhota kũmĩhe irio ona ĩkĩrĩ yake ngoro yakwa ĩkaigua ũru igua kĩmwe mami anjĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe anjĩrire niĩ gũtungata nginya niĩ ngũtungata nginya harĩa Ngai ekũhotithia ũhoro ũcio ũkĩhinyĩrĩria mũno mũno ũhinyagĩrĩria nginya mũthĩ nĩ thiaga ũguo ndeciria ũhoro ũcio rĩ ngarĩra tu ngarigwo atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa rwĩkũ rũciũ rwakwa rĩ rĩu nĩ atĩa ĩkwo ngĩthiĩ ũndũ to mũthĩ ũyũ mami andiganĩrie rĩ ingĩka atĩa okay rĩu rĩ ndarĩkia niĩ ndacoka mũciĩ rĩu mũthenya mathiĩ akĩhĩtania na mũkũrũ rĩngĩ na mami athiĩ na my brother angĩra twathiĩ ndaraca twĩ ndaraca rĩ my brother akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndacoka gwĩ baba ndacoka gwĩ baba twatigwo na my sister kũu ndaraca rĩu tũgĩikara na my sister agĩthoma akĩrĩkia arĩkia githĩti athiĩ gĩtigo ndĩ nyiki ningĩ rĩu mũkũrũ atũmaga mbeca cia nyũmba na agatũma mbeca cia irio he kũndũ ndagĩraga iria kwa mũtumia marĩ ndũgũ nake rĩu ũcio paki mũtumia ũcio harĩa arĩ Ngai amũrathime ma Ngai harĩa arĩ tu Ngai amũrathime tondũ nĩndathiaga hwaĩ-inĩ ngũgĩra karia akanjĩra wa mũgĩe na tũkũ twa kũruga ndũgĩkue tũigana ona haha nwana ngakua ngathiĩ ngaruga ngathi na mbere na gũikara kũu no kanitha no ndĩrathiĩ ngĩhokaga Ngai nĩwe gũtema njĩra rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo kwarĩ 2013 ngĩrwo baba nĩ arahurũkire babanyu nĩ aroragirwo nĩ mĩkora rĩu nĩ atĩa ningĩ ngĩtukanĩrwo rĩu ngĩrigũrio nĩ atĩa wega nĩ kwambĩrĩria kana nĩ kũrĩkĩrĩria no na kũrĩa ndaikara kũrĩa ndaikara ndĩ nyiki no ta kaburoti gĩikara kũu rĩu ihinda rĩakinya rĩa gũcoka na mũciĩ ngĩthiĩ ngĩtarĩria kanitha ngĩmera rĩu rĩ kũhana gũikaire mũhunjia niĩ kũhana gũikaire na onake mũhunjia ndanjonorire akĩcokanĩria kĩrĩa onire ingĩcoka na mũciĩ rĩu baba nona nĩ akua nĩracoka na mũciĩ nĩ macaka yake in fact ndathire na mũciĩ
igua uru muno Mm. tondu baba nona nä kå ragwo Mm. na å ragwo nä mä kora Mhm. rä u rä nä tinjikare tå thike baba Mm. othika baba rä nä ngiuga atä rä rä nä tå coke reke njoke na kå rä a ndå raga Mhm. my brother akä njä ra ca ndå gå coka ikara gå kå ikara nani gå kå må ciä Mm. rä u tå kä ambia gå ikara na my brother kå må ciä Mhm. ambia gå ikara na my brother kå må ciä rä Mm. tå gä ikara nona rä u maå ndå ma baba nä mathira Mm. he må thuri wanjä tire Mhm. akä njä atä rä rä we rä no wende gå coka cukuru Mhm. ngä mera ä no nyende Mm. in fact no nyende Mhm. akä njä ra rä u rä nä tå kuona å rä a gå coka cukuru Mhm. akä aciari akwa we mwene akä rutä ra å å guo ti kå rä hwo kana kä Mhm. kä rutä ra akiuga rä u rä hang'anie nawe rä u akä aria na MP wa gwitå MP ndahamatia kå iguana Mm. agä taha mbä Mhm. rä u maranyitana na mami makä taha mbä mbeca ikioneka Mm. na rä u tondå rä u ndatigire class 7 rä Mm. na rä u nä 2013 Mm. 2013 rä ndathiä 2013 Mhm. rä u 2014 rä o mareciria njoke thukuru na nä harambä gwä kwo 2014 Mhm. 2014 harambä gä kwo na rä u tondå ndiä gä coka kå rä a ndarä rä Mhm. ä tinyambe thi njä ke Braille Mm. o Machakos tåmbä tå gä thiä kä rä a Thika primary school Mhm. ngä thiä gwä tuä ka ndå no thire Thika njä ke Braille kwanza Mm. njoke thiru thi thome Mhm. tå gä thiä nginya Machako Mm. thathiä nginya Machako rä ngä ikara Machako Mhm. 2014 to ndaingire 2014 September Mhm. nginya 2015 Mm. 2015 term 2 Mhm. no niä ndä kå u Machako rä ndani na 2 terms tå rå ethia 2 terms rä Mm. niä ndendaga kå ingä ra kå u Mhm. tondå rä u rä ndä nä mä aka nä thire gå coka cukuru ngona ä challenge Okay. ngiuga njoe kå u ndathiä rä o må thuri å yå wa karo rä Mm. akä njä ra ca ndå gå coka ndå gå thi gwä ka koci kå u Mhm. thi wä rutanä rie å menye Braille Mhm. å coke cukuru å ro å cio naguo kä ndukania ngä igua å ru tondå ndiendaga gå coka cukuru ndendaga gwä ka koci no ngiuga no korwo nä ngai å renda he kaå ndå kai arenda naniä Mhm. ngiuga ngä coka term 3 ngä thiä ngä korwo ndä very serious Mhm. na ngä menya Braille Mhm. ngä menya Braille wega kwandä ka na gå thoma Mm. ä ndamenya Braille kwandä ka na gå thoma ngä å ka akä njä ra thomera ngä må thomera okay Braille ti hå thå especially kwerea må ndå må gima Mhm. rä u harä na challenge Mm. kå menya nä rakä menya na kä ongo Mhm. no gå thoma nginya short form nä rakä cimenya na kä ongo no kwandä ka na kwandä ka no wandä ke no gå thoma nä yo challenge ä rä a nene Okay. ngä korwo ndä na challenge ndathiä twathire twärirwo tå thi January twathire September tå kä rwo waca no må kire January Mm. January twacoka rä Mhm. thika rä u thika school for the blind rä Mm. ngä thi ngä rwo rä u werä ngä kora må ndå wanjä kithagia interview hau Mm. akä njä rä u we no å cokire 6 ningä no nä challenge ngä igwa å ru ningä makä ria rä u kå rä a rä ndaumire na kå rä a nyä rä njoke class 7 Mm. na rä u class 7 nginya ndinarä kia 8 Mhm. no ningä ndacokio 6 Mm. na rä u ndacokio rä u kwanza nä kå hutia ndacoka ngä hutagia Braille Mhm. nä ndaugete gä ikare Mhm. no å yå må thuri wa karo akä nia encourage akä njä ra atä rä rä onokorwo ndå gathoma å gä a ä rä Mm. gä thomo tu gä thomo tu gå thoma tu rä Mm. nä kä ikaga må ndå kaå ndå we
niki onawe mwene nginya meciria maku ri ndo tigwiciria o uguo riu ngivanesa gicoka cukuru gicoka cukuru kwina challenge nyingi muno iko uniform ke nina nigona ni garama gike githoma riu ni ngimera die ndiguthi 6 ndenda mujoke class 7 ngithi githoma 7 na githoma 8 ngirikia class 7 na 8 nona datire cukuru 2005 Dodo 206 ndio dekie class 8 dashoka 2016 yo no 10 years Okay. Nona 2016 ngithi gishoka class 7 ngithi class 7 na gika 8 ngithi how kiria Thika High School for the blind ngithi githoma ndiko ure komanake tikau nigide cukuru de form 2 re Na rĩu hĩndĩ ĩyo bado no ũrona manyũmba marĩa wonaga. nginya thaa ici ndiakwa kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndathire njikarĩte namo nginya ngamenyera rĩu niona rĩu nani ndeciria muno ri ndeciria horo wa mo ri muno ri nĩrĩo njokaga thĩ rĩu ndiendaga gwĩciria ndiendaga gũtua yani kweheria ũndũ meciria-inĩ na nĩ njikaraga nginya nĩ njikaraga ũguo meciria makwa tunde makipu busy matigoke harĩ indo ici njikaraga ũguo rĩmwe nginya ngahingũrĩra radio thikĩrĩrie tu karwĩmbo ũguo nyite karwĩmbo ndie gwĩciria ũhoro wa maũndũ ta maya tondũ the more ndĩreciria nĩ njintagwo nĩ stress yani ngaiywo nĩ stress ndĩreciria ũhoro wa maũndũ maya ngarigwo Okay. ngaumĩrĩra nĩ nginya rĩ nguona maũndũ maya ngũmagerera nginya rĩ nginya ngakinya handũ nginya ngoria Ngai rĩu Ngai rĩ niki gĩatũmire arĩ niki arĩ ni ndacemanirie na kĩũndũ ta gĩkĩ rĩu niĩ ingĩ na wĩra ingĩ na mũciĩ wakwa rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩragerera challenges inĩ ta ici na ngĩrĩ wake tiga bange kugĩte andũ ha gũkĩkerera marĩa ndĩragerera rĩ na rĩngĩ ũgathiĩ gũcemania na mũndũ agagwĩka matharau ũkaigua wĩthĩ wathiĩ okorwo rĩu wakora rĩu rĩngĩ nĩenda kwaria na mũndũ rĩu nake ndarenda story ciaku aiga wecokia thĩ arigo rĩu rĩ okay rĩu nona gicoka cukuru class 7 na ngĩrĩkia 8 ngĩthi form 1 join form 1 na challenges de form 2 rĩ ũrĩa gũtagaga yani ndiyo kĩkuhania kĩũndũ kĩhana atĩa tondũ nĩ ta form 2 tam 2 tam 3 hau rĩu story ikĩhũra cukuru okay niĩ nĩ ndahĩtũkaga gĩthweri no mathabu ndiahĩtũkaga ndahĩtũkaga tu subject okorwo nĩ ta CRE ndahĩtũkaga wakora he subject itareka atĩ rĩu gĩtuĩka atĩrĩrĩ twĩndũgwo na mwarimũ nĩkĩo arahĩtũkia nĩwe ũrahĩtũkia nĩ kũhĩtũkithia arahĩtũkithia Okay. nĩwana na ndeto ikĩihũra cukuru ni rĩu niĩ arimũ matirĩ mwena wakwa arutwo gũtirĩ we mwena wakwa rĩu ningĩ ndanyitwo nĩ stress iria ingĩ ngĩrwara nginya ngĩhana ta mũndũ wa gũrũka day form 3 rĩu nĩrĩo ndathire kwa sister yakwa Nairobi sister yakwa hĩndĩ ĩyo aikaraga Nairobi rĩu ngĩmũtarĩria story rĩu ndathũka kĩongo biũ nĩ kũgũrũka ndagũrũka gĩa biũ tondũ rĩu na ndatuĩka mũndũ ndĩrona rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũroka rĩu mbica ĩgoka ya mũndũ biũ ngona ũyũ nĩ mũndũ Mũndũ ũyũ ti mũndũ njũĩ nĩ mũndũ ũyũ na rĩu mũndũ ũyũ rĩ ũyũ arenda kũnjũraga yani nginya mũgambĩre wake rĩ gĩthauti kĩu ndaigua rĩ ndaigua nĩ ndaiguaga maniũrũ makwa mahingwo nĩ rĩera kĩngĩ ũguo ngarigwo nona ndogo ya ngari gĩtogo kĩu kĩa ngari ũrĩa
unungira gogo kaigwa kia ngaigwa kigita ginya manioro makwa ginya ndiahota kuhuhia riu tugithii gwake tuikaikara riu ginya gwake ndiaikara na thayo ndiona biũ kaindi kwa ngoma yani nitakwa ngoma ndi ndario ndikundi ndagire gwiciria ginya ne kundiri ai okay ne akijigwithia no ngona gona niwe no titariwe ni ta artificial ni tariwe no ni ta artificial yani titariwe ma gona ai na titariwe kidame uyu tiwe na ni gwi yani ni kwihanania nake uti sister yakwa ginya ngamugaruruka ukamwira ngamwira riu weri we nĩwe sister yakwa hĩndĩ tũkwaria wega no kĩũndũ kĩu gĩũkaga gĩkanyita ona gĩakũhana ta wathoka ara kĩkahana ta ngoma cianyita ta ndagũrũka ona no ndaigua mĩgambo ĩkiuga atĩrĩrĩ tũkiuma Thĩka rĩ tũgĩthiĩ Nairobi rĩ twaingĩra ngari ũguo ngaigua mauga atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩa ona ukaigua mĩgambo ngaigua nĩwe ũrĩa nĩ andũ no amwe ndaigua tarĩ student arĩa tũthomaga nao ngaigua ũcio ndĩtĩmũgĩtĩti mũgambo wa ng'ania ũcio gĩtĩti mũgambo wa ng'ania ona haya rĩu maugire atĩrĩrĩ nĩngũcoka cukuru no ngacoka na depression rĩu ndathi ndĩ mũgũrũku no ngacoka na depression tondũ kĩũndũ kĩrĩa nĩ amauga ũguo nĩ andũ rĩu ndaiguaga mĩgambo ona ngĩthiĩ kwa my sister ngĩthiĩ tũgaikara ona kũu rĩu no ndĩragũrũka ndĩ gwake onake we mwene akĩhũrĩra nginya ũramwĩra we tiwe sister yakwa we tiwe rĩu thaa ici ona njĩraga rĩu ona mandirikanagia mena mathĩna no ririkanaga rĩrĩa wagũrũkĩte we ona ginya maũndũ mangĩ ginya ndirikanagio nĩ andũ yani arĩa marĩ arata akwa rĩu arĩa mokaga kũnjerera ũguo nĩ mandirikanagia ginya ũmũthĩ ũyũ akanjĩra rĩu nĩwamenya ndokire ũkĩnyingata kwanyu nĩwamenya ndokire kwanyu ũkĩnyingata no niĩ ndagĩrĩire gũcokia kamũkwa rĩ ngona ti ũritũ ũcio rĩu ndikĩrĩ kwa sister yakwa rĩu nĩwe makĩaririe na mathĩ kĩmũheaga story ũrĩa kũrathiĩ na mbere sister yakwa akĩnjĩra mathĩ akiuga nyinũke ndathiĩ rĩ ngĩinũka mũciĩ ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩthondekwo ngĩhana ta ndaigua wegega na maũndũ macio makĩhana ta ma nyuma na ngĩcoka cukuru nona ndacoka cukuru rĩ story iria ndaiguaga mbere rĩ ngĩkora nĩ ciathirire ndathiĩ cukuru ngĩkora ai ndeciria ona niĩ mwene ndiendaga gũcoka cukuru ndiendaga gũcoka cukuru tondũ nĩ rũgano wathiĩ kũrĩ ũyũ kũmwĩra atĩ thomera tondũ ithuĩ rĩ okay andũ tũthomaga na moko braille rĩ no nginya ũthomerwo nĩ mũndũ ũngĩ sighted mana rĩu rĩ ndathiĩ kwĩra mũndũ thomere rĩ ndenda story ciakwa in fact ona waiguaga o we mwene ũikarĩte haha okorwo nĩ group ĩrathiio okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũthomagĩra mimi sisomi no nĩ tondũ nĩndathiĩ ona rĩu rĩrĩa ndatengetwo nĩ arutwo ngatengwo nĩ arimũ rĩu nginya mwarimũ oka kĩrathi rĩu ngĩkinya handũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ona gĩthomo rĩ nĩ gĩakĩ ndĩragĩthoma no harĩ ũndũ ũmwe wa niĩ encourageaga ndakĩragwo ngauga atĩrĩrĩ no Ngai rĩ Ngai githĩ ndoĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njoke thukuru Ngai githĩ ndoĩ kũrĩa ngaumĩrĩra nĩ cukuru nĩndeingĩranĩtie na CU nginya rĩu gũgatuĩkaga CU ĩyo mũthiaga ona kaba ithuĩ tũthiaga anga SDA ona kaba ithuĩ tũthiaga na gũkũ inyuĩ CU mwetu andũ a CU
andũ wega ona rĩu rĩ handũ ha akĩorotwo nĩ ũyũ rĩ ciu yakĩhĩtanana na kĩ ciu ti njũru niĩ nĩ mũru na nĩguo gũtuĩkĩte nĩ niĩ nĩ mũru rĩu rĩ okay ndeto icio ngĩkora nĩ ciathirire ngĩkora gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩu ndĩti njoke harĩa ndatigĩire gĩthomo gĩakwa kĩuguo na maũndũ magĩcoka ta nomo nginya andũ arĩa twahĩtanĩte tũkĩingĩrana tũgĩcoka no tũgĩikara tũgĩthoma in fact ona makenaga mũno kũu tondũ kũu nĩ ndamainagĩra magakena mũno rĩu nginya rĩu kũu nĩkuo ndatuĩrĩirwo rĩtwa manjĩtaga maikirũa yani no ti kĩ kana kĩ rĩu nĩ rwĩmbo kũmainĩra tu kũina tu rĩu ngĩthoma na ngĩrĩkia form 4 ndathoma ndarĩkia form 4 rĩ githĩ rĩu ti njoke mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩ okay ngĩikara rĩu mũciĩ no mũthuri ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ rĩrĩa kĩgeranio kĩaumire rĩ akĩnjĩra atĩ ndona kũringana na result akĩnjĩra atĩrĩ ndona he handũ tũngĩthiĩ tũgerie ũrĩa niĩ hakwa rĩ ona ngĩthoma ndĩ form 3 na form 4 na kĩna he mwarimũ wanjĩrire atĩrĩrĩ na we ũbatiĩ gũthoma journalist we nĩ ũgatuĩka journalist rĩu na niĩ ona ngĩthoma rĩ hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ ngũrĩkia njĩke kothi ya journalism ndauma form 4 rĩ akĩnjĩra ũyũ mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ we nĩ wanjĩrĩirie ũhoro wa journalism tondũ rĩu niĩ rĩ okay rwĩmbo na ũmemerekia ngĩona nĩ igũtwarana tondũ niĩ nĩ nyendete kũina rĩu makĩnjĩra nĩ igũtwarana ngĩona nĩ sawa ndauma form 4 rĩ rĩrĩa njĩrĩ he handũ tũngĩthiĩ rĩ ngĩetha cukuru ngĩhũra thimũ rĩu ndahũraga thimũ ndaigua redio-inĩ ngathikĩrĩria namba ndahũra ngerwo atĩ tũtirĩ na facilities icio cia andũ arĩa matarona ngaigua ũru ma ndagĩka ya mũthia rĩ ndarĩkĩrĩirie kĩrĩa ndathire rĩu thutha wa kũng'ang'ana ngĩona ngĩhũma onani tondũ rĩu okũrĩa woria na gũkũ kerwo tũtirĩ na facilities cia andũ blind na gũkũ kerwo aca tũtirĩ na facilities icio manjĩra othe manjĩra matirĩ na facilities cia andũ blind ngĩkiuga nĩ sawa rĩu na mũthuri nake mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ wa Karo kĩnjĩra rĩu tũgwĩka atĩa rĩu we ũbatiĩ ũthi Macakũ ũcarie kothi ĩrĩa ũngĩka kũu rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ no mwarĩrie na mwarimũ ũrĩa akwĩre atĩrĩrĩ kothi ĩrĩa njega kũu rĩ ĩrĩa nguona wĩra rĩ ĩrĩkũ nona na makĩaria ni makĩaria rĩ gũgĩtuĩka thi njeke Japanese massage nona ndacenjia kũrĩ journalism Japanese massage nona okay rĩu rĩ ĩrĩa ndathire nĩ ndekire ndiagire gwĩka tondũ rĩu rĩ ĩyo noyo kwanza twarinkanĩjagwo tũkerwo atĩrĩrĩ rĩkiai ona hena andũ maratũragia andũ arĩa marĩkĩtie kothi mathiĩ wĩra nona ngĩrutanĩria ngĩrĩkia ndarĩkia rĩ niĩ ndahũra thimũ ngĩetha wĩra ndahũra thimũ ngerwo geria gũkũ geria na kũrĩa Japanese massage Japanese ĩtagwo shiatsu ni Japanese massage kind of Japanese massage ni ndageria gwetha wĩra ngĩona nĩ ndakua ngoro ndarigwo atĩ na ndathomire rĩ rĩu wenda kũnja ndathomaga ona mũthuri ũyũ nĩguo anjĩraga
ai wa moge twagithoma twakingangana na githomo twakingangana kila mahali riu gwira ni wagi niguo wagi ginya attachment yo nyene ndagire attachment joeta marwa attachment shukuru joke thi jethe handu igika attachment ni ndagire riu ri ngikwa ngoro riu ngirigwa atiriri riu ri ndagithoma njoke njikare mucii niguo ndakihetwo pressure thoma kwina wira riu ri muturire wakwa koretwo hana uguo ona gutwika rimwe ni ngiraga uguo ndi mucii ngarigo ngaumirira ku tondu ona riu ndi mucii uguo wa indo ti ndireka ti atia utuku ndakoma ri indo ici no ndirona no ndireciria tondu yo mundu no ndireciria ona ni ndireciria ngarigo atiriri ngaumirira ku tondu riu ri ni ndagithomire riu ri niere ona kaba brother ici ciakwa tondu gutire mundu wa githomire gwitu gutire mundu aingirire form 1 tiganie na no ko nie tigane ni mkura maitho ndingiekire atia ndingionire nginya form 1 ona riu ri okay gakinya handu gahinyerereka ngari gwatirire ndagithomire na nigo ndakina ndiragi na wendi wa guthoma ndeithie mucii witu riu ri ndiahota nginya riu ngaigua ndicoketie the muno muno na ngona kare miaka ndateire wathire atia nire uragia nginya umuthi uyu wina miaka igana ndaici wakaida kadi na miaka 33 riu niki wikaga hatire gutire undu njekaga mwikaraga ona mamu wanyu twikaraga na mami ku mucii sister yakwa riu wathie thibitari maitho maugire ni ndathire kliniki Kenyatta ona Kenyatta manyandikire kliniki ya guthiaga Kenyatta ona makinyandikira kliniki ya guthiaga kurorwo kiongo tondu nona gwatwikire kwina growth na gwitwika kwina mai ona riu ri growth ri gwitwika no hurirwo bicenge kuoneke growth ino kana ni ya gucinwo kana growth ino ni ya mutwe gwatwikire mutwe ona yonekire riu muriria mai monekire ngithingi kiro muberethi nona riu ngihota kurugama ngihota nginya gukinyokia tondu ahotaga ndiahota gwitwara ndiahota nginya kwihe irio ndanyitagirwo mwena uyu na mwena uyu ngaheo irio ona na riu njuri atiriri nginya gukinyokia aiko no murimo wa kawaida manyamu maya wonaga ni matu ni hau ne handithagia ndigagwa atiriri nona riu rita ruthingo rwi haha mbere riu thaici ni urona nginya hingite maitho guo nona nginya hingite maitho guo ndakimona riu urona ki thaici ndorete uguo ndirona he handu hena gatuma he handu hena mahiga he handu hena mahiga meru na mahiga mairu alafu hena handu hena karangi kahana tari gutuneha hena tucunguruma cia miti hena kiki hena gakirini tari nyeki titanyeki o guku niguo urona maundu mothe ni haha uguo maitho-ini haha uguo tahinga maitho riu urona ki hingite maitho uguo okoka kira-ini hingite maitho uguo hingite maitho uguo ndirona uthio wa mundu uthio ta wakwa uguo riu hau handu ha ritho ri ndirona haigirirwo kihiga kia hoiti hau ritho-ini hau riu haria handu ha ritho ngona riu handu ha kanua ri kanua ni gitiri kimereire nyeki ta gitiri kimereire nyeki uguo ni ndaigua ni ngomaga uguo ndi toro taru ngihoya uguo kieka maitho katika jina la Yesu ngona gika ki kogo indo ici manyamu maingi magitanuka uguo katika jina la Yesu ndahoya in Jesus name
Jesus name riu eka tari tunua turathamia ona kindu kia githiaga uguo tari tunua turathamio ikakiga atiri Ngai wakwa ari muoyo na ne njui muno makiria Nĩrĩ wathi kũhoerwo nĩ mũhunjia ene ndathie gũkũ deliverance okay gwitũ muciĩ ri nĩ ndarire mũhunjia rĩu ũrĩa thoma ũrĩa ũndungataga na akĩhoera ona in fact ona rĩrĩa ona hĩndĩ ndarwarĩte rĩ tondũ nĩndacokire kũrwara thutha ũyũ rĩ ndĩ macakũ rĩ nĩ ndarwarire ningĩ o kĩmũrimũ kĩrĩa gĩa kũgũrũka ĩni na mũhunjia nĩ okire nginya gwitũ mũciĩ yani agĩũka na akĩhoera mũno no rĩu niĩ nani kũgũrũka gwakwa rĩ ngũrũkaga yani niĩ rĩu nyendaga kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ rĩu nyonaga biũ nĩ kwa ngoma ndorete nĩ kwa ngoma he mũndũ ũrangucia kwa ngoma rĩu nĩ kuonaga mũndũ akũgucia ĩni atĩa nĩ gwĩtwo ndiretwo ona nĩ gũkira ũguo ngaigua nduthi tarĩu nona ndĩkĩrĩa nona ndĩ cukuru ũtukũ ũcio rĩ ndarwarire rĩ no kwĩra ndiakomire ũguo tondũ ndarwarire ngĩona ndege yũkĩte kũngĩra ĩni na mũndũ ũrĩa ĩnake rĩ okay mũndũ ũrĩa ũramĩtwara rĩ nĩ mũndũ ndahotire kũmenya irigo rĩu tũngĩkorwo tũranĩtie kĩ ũrĩa warĩ na ndege ũrĩa mũndũ ũyũ wĩ muoyo ĩni mũndũ njũĩ wĩ muoyo ĩni mũndũ njũĩ wĩ muoyo wa family kana aca ona tũtihutanĩtie nĩ mũrata ona ti mũrata aca na we kũgĩra nĩkĩ rĩu rĩ rĩu atĩ igue hena wĩra ũngĩ anjetheire hena wĩra ũngĩ anjetheire rĩu nĩguo anjĩraga handũ ha gũtinda handũ ha gũikaraga cukuru rĩ o ũguo rĩ gũikaraga cukuru o ũguo rĩ hena wĩra ũngĩ anjetheire na wĩra ũcio ona ndirĩnogaga ona wĩra ũcio ndirĩnogaga rĩu nĩguo andaragĩria nĩ ndĩrĩhagwo no wĩra ũcio ti wa mĩnoga nĩwana nĩkĩo ngĩraga na ndege rĩu ndonira rĩu ndĩtoro ũguo hau nĩho ndambĩrĩirie kũhoya tondũ niĩ okay kĩrĩa niĩ ingĩona kũrĩ ũndũ ũtarathi wega niĩ nyambagĩrĩria kũhoya tu kũhoya tu na gũthoma Bible njikaraga ũguo ngathoma Bible rĩu wĩnayo ya gũthoma nĩngoragwo na Bible mũciĩ ya St Luke na nĩngoragwo na Mwanzo na nĩngoragwo na Marko bana rĩu icio nĩcio thomaga ũguo ngĩageria nginya mwene niĩ gwĩtaũrĩra no rĩu nĩ gũthoma ũrĩa mũthomaga ũkĩhutagia niĩ kũhutia na moko ũgathoma ũkamba ũkarigwo hau gatĩa ũkageria gwĩciria ũgahutia ũguo ũgathoma ukageria gwĩciria hau harenda kuga atĩa harenda kũmaanisha atĩa okay ũrĩa Josefu endirio Misiri athiĩ tuĩke ngombo Ngai ũrĩa watũmire ume njera rĩ Ngai ũcio nowe watũmire agatuĩka mũthamaki rĩu rĩ rũgano rwaku nĩ rũritũ rĩu no igua no rĩu nĩ wĩkire wega nĩ kwaga gũcia gũkũ tondũ gũcia andũ nĩ monaga solution marĩ ingĩ no nĩ ndatuĩria ũndũ ũcio waku rĩ ndĩrona tarĩ ũndũ it's like a spiritual battle ndathiĩ mũciĩ nĩ twathire tũkĩaria tondũ maugaga atĩrĩrĩ okay mathĩ nĩ maugire atĩrĩrĩ tokorwo rĩngĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo ona tokorwo nĩwe wĩna thĩna tũgĩthiĩ tũkĩũria mũciĩ rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo gĩtuĩka we ndarĩ na ũru akiuga niĩ ndirĩ na ũru nake ũtuĩtwo
nditwa Mayanko Mayanko akiuga niĩ ndirĩ na ũndũ nake na ũgĩtuĩka ũkĩũrio kĩmũciĩ kana kũrĩ ũndũ wonekete wa yani ũrĩa aciari ũguo kũrĩ kĩndũ guka agwĩte kana agwetete gwĩtuĩka gũtirĩ ũndũ ta ũcio wana rĩu rĩ ngarigo mũno tondũ niĩ nĩ ndigagwo niĩ karĩki nĩ niĩ niki nĩ niĩ rĩu thaa ici ingĩrĩkũ thaa ici onani ingĩrakenera maica ta andũ arĩa angĩ au ngakorwo hana ndĩ njera tondũ nginya ndageria ũrĩa ingĩgariũra nyone nginya ciringi ndingĩona rĩu niĩ ngona kĩrĩa rĩu ona thimũ ta ĩno rĩ thimũ ta ĩno nĩ kĩrĩa thimũ ta ĩno nĩ kĩrĩa ndekire ndaheirwo mbeca nĩ mũkũrũ ndĩ cukuru ngasefu cia pocket money ngasefu rĩu rĩ he mwanake twarĩ nake kũu cukuru kĩnjĩra rĩu rĩ werĩ he mbia ngwenderia gathimũ igũra gathimũ rĩu ta gaka gakwaria no karirie nĩgetha amenye nĩgetha communicate na andũ arĩa angĩ ĩni tondũ ona ndaneo thimũ ndiehota gũkoparĩti ni no hũrĩire no rĩu ta gaka nĩ ndahota kũoparĩti nĩwona ĩni rĩu rĩ wa mbere nĩ spore nĩ mũgereire na ũndũ ũcio rĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wagĩrĩirwo hoerwo tondũ rĩu ko nĩ ũndũ wa gũthondekwo rĩ nĩ ũrĩ gĩthondekwo atĩ manyamũ maya meherio nĩ ndagĩtarĩ ndiakwaga story rĩrĩa twarĩ Kenyatta nĩ ndanyita hau hothe ũrĩa ũrauga niĩ ndarora from my side rĩ ndona harĩ ona ndĩrona ta hena rĩrĩ ndĩrona ta hena bara ya kĩrĩa ya spiritual that's a spiritual battle na nona rĩu bara teyo ĩkĩhũragwo na mahoya nĩguo roho ũcio ũgakũmwo tondũ angĩkorwo ti atĩ nĩ kũrwara warwarire ũgĩkora nĩ wakinya hau nĩ ũndũ wonire ũgĩũka then from there ũkĩona no ambia kũ lose sight yaku rĩ ndona ũcio ti ũndũ atĩ wa mũrimũ ũngiuga nĩ mũrimũ nyingĩ maũndũ maya rĩ marauma kũ rĩu maya nĩ mondigagwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa arabu no ti kĩndũ kĩmwe ũrona tũindo tũingĩ tarĩ video au icio kĩrĩ diamond wana ũrona tũndũ tũingĩ another thing tiga gũcoka kwĩyũria ciũria icio ũkoretwo ũkĩũria kana kuona ta ũtagĩrĩirwo gũkorwo wĩho no wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho nĩwe nĩkĩ ona mũthũngũ augaga disability is not inability yes ndika nĩ ũguo no ngĩrora rĩ nĩguo no rĩu rĩ andũ mũndũ akinyaga ũkona yani wakinya mũico ũgeciria wakinya mũico ndũgũkinya mũico tondũ Ngai ndakinyĩte nona ngwĩre ũndũ ũmwe Ngai ndarĩ nona Ngai angĩrĩkia nawe rũciũ ndũngĩũkĩra tondũ we wĩra waku nĩ mũthiru nĩguo no rĩu tondũ Ngai nĩ arakwarahũra na agakũhe mũthenya ũngĩ na agakũhe ihinda rĩngĩ ũguo nĩ kuuga atĩa nĩ Ngai ũrakũhe ihinda rĩngĩ ndarĩkĩtie nawe ũndũ ũyũ ũgereire kwa ihinda rĩigana atĩa kĩũndũ gĩkĩ ngĩgereire kuma akĩrĩta tu ndambĩrĩrie kuona rĩu indo ici ndambĩrĩrie kuona 207 ũguo nĩ kĩndũ ta mĩaka 15 ta mĩaka 17 hau na no rĩ tituraga ona tituraga kĩu no itituraga no niĩ nĩ ndĩcine ona ni mwena nĩ ngiraga ngamaka tondũ nĩ ngiraga rĩmwe ngahũka rĩmwe that is a demonic attack nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kũrathia kaĩ ndarĩ njuke nyone maũndũ ta maya mũthondera-inĩ wakwa karĩ kĩnĩ niĩ ndĩragerera rũĩ-inĩ ta rũrũ karĩ kĩ ndekire
niki githekire uri tuikaraga riri tuikaraga thi na turuaga na mahinya na maroho maingĩ moru na Saitani he hindi turahunjagia haha na muhunjia gwitwo Kim aranjĩra atĩrĩrĩ Saitani ndakomaga kana andũ arĩa makoragwo na ũndũ na ithuĩ matikomaga o makĩenda kuona atĩ he kaũndũ gatarathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wakwa kana mũtũrĩre-inĩ wa ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo twĩragwo nĩ wega gũikaraga tũkĩhoyaga tũtagũtigithĩria ũguo rĩ tiga gũcoka kwĩyũria ciũria icio tondũ ũndũ ũcio wekĩkire rĩ tũtingĩmenya nĩ mbara ya mũthemba ũrĩkũ yokire kana tũtingĩmenya hihi kana no Ngai no ende gũkũgereria handũ agũthomithie maũndũ maigana ũna akĩenda gũkũgucĩrĩria harĩ we tũtingĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tondũ niĩ hakwa ndarora ũndũ ũcio ndĩrona tarĩ ũndũ wa kawaida na the best thing niĩ njugaga tondũ nĩ waheana rũgano rwaku gũkũ rĩ niĩ onani ũndũ ũcio nĩ ndona wĩ mũritũ mũno harĩ niĩ ngwenda tuheane namba yaku ya thimũ gũkũ because I know there are people who are here marathikĩrĩria rũgano rũu makahota kũrũ understand na dimension ĩngĩ kana makaruya na njĩra ĩngĩ hihi ũtangĩhota kũruya naruo na nĩkĩo ngwenda uheane namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ wĩ haha hihi wathikĩrĩria rũgano rwa mũthuri ũyũ kana rwa mwanake ũyũ we nĩ njũĩ wathikĩrĩria nĩ wamenya atĩrĩrĩ this is a demonic attack mũndũ ũyũ nĩ arabatara medication nĩ arabatara ũndũ fulani haha tũkoragwo twĩ open na maũndũ macio mothe nĩguo okorwo nĩ ũndũ wa gũthondekwo tũmenye ũrĩa tũngĩka akorwo nĩ ũndũ wa kũhoerwo haha tũrĩ ona ahoi mahoyaga na makũmaga ndaimono na ikauma na igathiĩ ĩtiguo rĩu rĩ tondũ ũndũ ũcio rĩ wa mbere niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio na ndirĩ ndacemania na mũndũ ũrahe rũgano ta rũu na rĩu ona no njiguo gũtarĩria ndutĩtie nako kana ndĩkĩrĩirie nako tondũ nĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ na nĩkĩo ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ gũkũ na nĩkĩo njugaga gũshare maũndũ mamwe nĩ wega tondũ ta rĩu ũndũ ũcio ũguo ũkirĩte naguo rĩ ũkirĩte naguo kwa ihinda inene mũno na nĩ ruo rũndĩaga niĩ rũndĩaga rĩu niĩ mwene tondũ toko hihi no okĩte gũkũ no gacĩa tene although the God's time is always the best no ko hihi ũngĩanacemania na mũndũ agakwĩra nona na rĩu rĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha tondũ nĩ njũĩ rĩu thĩna waku we wĩ hau ĩtiguo na out of andũ arĩa makwĩrora rũgano rũrũ rĩ no nyende Ngai atũtũmĩre mũndũ ũmwe ũkorwo na kĩhonia gĩaku ĩtiguo nĩguo tondũ mũirĩtu ũcio twacemania nake harĩa rĩ anjĩra atĩrĩrĩ no we thĩna waku nĩkĩ ndamwĩra thĩna wakwa nĩ maitho anja no wende kuona ndamwĩra Ngai nĩguo ũndũ ũrĩa andũ yehoyaga ahuti ũguo anjĩra ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaigua ngoro yakwa yainama ndaigua ndahinyĩrĩrĩka ndarigwo anjĩra atĩa mũndũ ũcio kaĩro igua ihoya rĩu amen kaĩro igua ihoya rĩu Ngai amen heana namba yaku ya thimũ okay namba yakwa nĩ 0724 530006 chokera namba yakwa nĩ 0724 530006 marĩtwa njĩtagwo Michael wa Mũgĩng'ang'a thank you Michael nĩ gũka gũkũ na maũndũ mothe marĩa tũgeragĩra rĩ kana marĩa andũ mageragĩra rĩ kĩhonia kĩhe Ngai na gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ kĩhonia kĩaguo tondũ ũndũ ũcio ũgĩkĩka no onire ĩtiguo ndwekĩkire atoĩ ona rĩngĩ rĩrĩa ũkoraga andũ makorwo nĩ ataki cia ndaimono rĩ rĩrĩa mũndũ erigwo nĩguo akoragwo nĩ maũndũ macio no ũngĩikara wĩiguĩte ũkĩhoyaga maũndũ macio nĩ magaga handũ ha gwĩka atĩ ha gũkwatakĩra ũguo na kono kwĩrigwo werigĩtwo hihi na no igwa wakĩrĩ mwana hĩndĩ ĩyo ndũngĩmenya nĩ kĩũndũ kĩaumire nakũ kũrĩa kĩaumire Ngai nĩo Ngai nĩwe mwene nĩoĩ na hoyo nĩ akĩhoyo nĩ thĩ ndagũkĩhota
ugicokia na kuria kiumire na akuninire kiundu kiu uguo ndauga atiriri undu ucio wina kihonia tondu ti mundu turehoka ni riu mundu onake ona ndagitari ri athia guthondeka mwiri uria wombirwo no ni Ngai niguo uguo Ngai ena kihonia kiundu ucio uguo tumwihoke tumweterere na Julie eroria yaitu kana ya mairoragira guku mundu ungihota kwaria na mwanake uyu kana muthuri muhurire thimu mwaranirie nake ugikorwo hihi wathikiriro kana riu na ni uraigua ni ndaro understand wega ni ndaigua ta ndanyita undu ucio uri urathie ni ndanakorwo ndina mundu wina case teo okorwo ni ahunjia ni njui ni mukoragwo ni cases nyingi muno no kohi wana korwo ni mundu wina case teo muhurire thimu aikorwo ni undu urabatara mahoya na ni uramenya hau wi muhoi wi muhunjia ni wikaga deliverance call him okorwo ni undu wa medical wi ndagitari kana hihi actually andu ingi arata kwa ingi aria tukoragwo nao haha diaspora kuria US majiraga ni nurses. I know there you have nimucemanagia na maundu maingi muno ku tondu na ingirehe andu angi guku moke mari uhoro wa mirimu ni huragirwo ni andu aingi muno na makanjira Saimoi murimu tocio ndana wona guku na ni ngoragwo na murwaru ukoragwo na undu tocio agirirwo ni gwikona na ngakena muno ni inyui uguo na ha ni njui no tukuona solution na ni ndikirie hau na njuge Ngai wa muoya murathime na mwike wega na nitumwendete muno. Thank you.